Wagagu no ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra matũra matiganĩte ma Juja thutha wa tharĩkĩra cia hiti gũthiĩ na mbere na kuongerereka iria ikoretwo ikĩrehe ikuũ cia andũ na mahiũ. Ona mwaka ũtanakũra, tharĩkĩra ici cia hiti nĩ irĩkĩtie gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa kahĩĩ ka mĩaka 10 itũra-inĩ rĩa Gwakĩgue, ũndũ ũrĩa wongereire guoya na kĩeha gatagatĩ ga aikari arĩa rĩu matarona toro amu hiti irarara ikĩrimũtha mĩciĩ-inĩ yao. Ciahũrwo kuma mũrĩmo ũrĩa iroka mũrĩmo ũyũ, tũngĩũria thirikari ĩtũitĩre mĩtego gũkũ. Mũthenya wa gatatũ nĩguo Dennis T acemanirie na gĩkuũ gĩake mathaa-inĩ ma ũtukũ. We na tũhĩĩ twa rika rĩake makiuma gũthaka mũbira kũrĩa atharĩkĩirwo nĩ hiti arĩ mũrango-inĩ wa kũingĩra kwao, na thutha ũcio agĩkururio makĩria ma mita 300 na gũtamburĩrwo mathanjĩ-inĩ. Ĩramũrĩa mwena mũgima wa mwĩrĩ hamwe na mũtwe na atigwo icunguruma icio ingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtwĩkĩrĩte kĩeha mũno nĩ tondũ nĩ mwana mũnini wa mĩaka 10. Nĩ tũrageria gũcarania na hiti ĩyo, na ona thutha wa gũikũrũkia mwana ũcio harĩa arathire kũmũhitha ithanjĩ-inĩ, tũracokire kũmĩkora oho. Sisi tunaona tu hiyo wanalegeza kamba, lakini sisi tumeshajipanga hiyo fisi lazima tutaiua tu. Mũingĩ wa Gwakĩgwĩ na Juja ũgĩthiaga na mbere na kũrakario nĩ kwĩgucia gwa thirikari harĩ kũhĩtana na hiti ici. Ũtongoria wa rũhonge rwa KWS ugĩte nĩ wĩhandĩte kũng'ethanĩra nacio makĩria ma hiti 20 ikinyitwo nĩ mĩtego ĩrĩa marĩkĩtie kwamba. Atongoria a wathani wa matũra makĩhoya mũingĩ kũhorera na kũhe maabitha a KWS kanya ga kũhĩtana nacio. Wale wazazi wakiweza kuungana kwa vikundi waweze kuwasindikiza wale watoto kwenda shule, nao pia askari wetu wakiongeza na askari wengine watakuwa wakipiga chukua doria, wakipiga doria katika sehemu tofauti tofauti. Ati nĩ tũkũrũmĩrĩra compensation ya mwana ũcio, na ndĩramera ti ũhoro wa ti mbeca tũngĩkenerera gũkorwo tũkĩona mbeca. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩkorwo twĩna bata wakĩo mũno nĩ muoyo, no tondũ mwana nĩ arakuire nĩ tũkũrũmĩrĩra mbeca icio. Nĩ ndeto ĩrakarĩtie atongoria kĩũteti kuma gĩcigo mbunge kĩa Juja arĩa mokĩrĩire na gũteta na itharĩkĩra na njũragano cia hiti. Mũmbunge George Koimburi na MCA wa Wĩteithie Mwĩbĩri Ngũgĩ makĩhoya nĩ kwarĩiria hiti ici cikaraga kũiriga mĩgũnda yao nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya andũ makĩria rĩrĩ ciana iracoka thukuru kiumia twerekeire. Ciana citũ ciĩtĩkĩrio kũingĩraga mathukuru-inĩ thaa 2 gwakĩa, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magĩthiĩ tene kwĩna ũgwati mũnene mũno wa kũrĩo nĩ hiti. KWS batiĩ rute wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno, yongererwo andũ a kũruta wĩra thĩinĩ wa matũra maitũ, nĩgetha ũhoro wa hiti ũhote wa gwĩka atĩ ona okorwo nĩ ndege ici makorwo macio macirehe gũkũ. Hii ni area ya Makwares. Kama vile mheshimiwa aliposema, makware hapa ni mengi. Juja yote is dominated by quarries. So there are these abandoned quarries ambazo hazitumiki. Hizo fisi ndio zinakuwa na mashimo huko ambayo ni manyumba zao za kuishi. Ona thengia ya rũhonge rwa kũrina nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ KWS kwĩranĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũragwo nĩ hiti, Dennis T aratereire muoyo wake mathanjĩ-inĩ maya, aikari makĩhoka KWS nĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo cia kũmagitĩra mwaka-inĩ ũyũ. Kuma itũra-inĩ rĩa Gwakĩguĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.